kinya handu hetagwo cieni mikundi kou ni kuo njiaritwo turiganitie na deputy president hau niho haitu koguo ndi mucii koguo ngeithia tu utari makoro mwathani arogocwo Bwana asifiwe. Martini ndakonyita ugeni guku kwa Bishop Ben tondu ndi mucii na Ngai witu ni mwega muno ni njwe no warigirwo gitumi kire giatumire muthenya wa igongona riakwa ndie muthikabu na ngimunengera mweke thiini wa uthoni wakwa ukite andu aingi na ndari na tungatiri aingi no ngiteithia muthikabu nigetha arie ciugo gitumi kire giatumire njuke guo ni ngukwira umuthi twire haria ukaga kamuti-ini nigetha njake kanitha wa kamuti-ini ndakinyithiria maguru makwa haha aya na ni njui Bishop ndie kana uririkane na kwari thae mwe na nuthu ugikinyithia haha ndoimite gicagi ore mundu atahetukaga itura ngeigua ni nguhurira muthikabu akenjira ni kwari na yuthi yeka practice guku kenjira okanga kuonia haria kanitha uri oka akinugamia haria akinjira uhoro wa kanitha uyu ngimwira ni nyendaga gwaka kanitha akinjira ngikorwo nie ni ndakire wathie nawe ni ugwaka amen ciugo ciake ni cianjekirire hinya tondu ndianinire mieri iganona itakite kigongona wapi makofi githakatagiki kiu nikio gituma mutungatiri ngutie hindi iria ndathiete gicagi ngitwara mitu ndathiete kuhe andu a gicagi akuru muthikabu niwe wanjigarire moko nduritie maru nikio ndirenda gukwira umuthi na ndangiririkana okire ngimwira ngwenda uhoere na ngitikirana no itutitikagira moko mothe magwe mitwe-ini itu nima akinjigira moko akinjira ndakurathira uthii uketikirwo ni Nairobi na ni mawira wa mano njuge umuthi Ngai ni ndathimite amen hurira Bishop Ben ruhiru wega ndikigongona-ini giki nikio giatuma njuke na nie nigetha ndathire andu aya na Ngai witu ni egwika mwathani arogocwo akorwo ni witikitie thiini wa Ngai oya guoko iguru uguo akorwo ni witikitie thiini wa Ngai urathimanaga oya moko meri agikorwo ni witikitie thiini wa Ngai wikaga hurira Ngai witu ruhiru wega Martin ngukwe ohoro o munini muno nigetha njite muthikabu thiini wa thabari ya ciana cia Isiraeli kurutwo thiini wa bururi wa Misiri makinye ciiraniro-ini ciao aria moimire matiakinyire aria moimire Misiri aria mari kirikaniro-ini kia Ngai ati ni akamatongoria na ni makinye ni mageire na blockage ya maundu mamahingiriirie matigakinye no aria maciareirwo njira-ini aria maciareirwo weru-ini Ngai akira Joshua thio magimarie warikia kumagimaria umaingerie ciiraniro-ini ciao umuthi ndoka kuga aria Ngai arenda kuingeria aria Ngai arenda kuingeria bururi-ini wa kirikaniro aria mokire Kesha-ini ino ni aria Ngai arenda guteithia aria mokire Kesha-ini ino ni aria Ngai arenda kurathima na mundu ucio niwe we niwe Ngai abangite ndoiga we niwe Ngai abangite we niwe Ngai aharĩrĩirie na thiini wa maguta maria meguku uga ndoiga ni ukuingira Kesha ino ndigugutiga oro uguo Kesha ino igutiga wonete kiama kia Ngai ndoka kuga thiini wa Karatina Kesha ino nigucenjia miturire ya andu aria matare mawira magie Kesha ino nigutuma mundu wina biashara na biashara nicokete thi Kesha ino nigutuma biashara yaku yukire thiini wa ritwa ria andu a Ngai reke ndimwire ithue turi aria megwatagira kia hinya ithue turi aria magiginyanaga makegwatira na kuria gitumite tugie ni gwitikia Ngai na tondu tikuhunjia ndirahunjia njitikira thome turaini imwe njite muthikabu urugamite uguo na ndugaikare thi thiini wa ibuku ria kiambiriria thiini wa ibuku ria Thama Exodus Thama 9 nguthoma muraini umwe na wa keri tuingirie ndungata ya Ngai yuke tuhunjirie maandiko maroiga atiriri uga ninge mwathani akira Musa atiriri thie kwa muthamaki umwire mwathani Ngai wa Ahibirania ekuga atiriri reka andu
yakwa mathie nigetha magathathaie ndoka kwanirira umuthi na kayo ka munabii ni kuri mundu uturite ohetwo ni maundu ma thina kwe mundu ohetwo ni maundu makwao kwe mundu ugeragia biashara ikahara kwe mundu ugeretie kihiko gikarema no muthe tuoka kuga ngoma kiendaga na atekwenda aroturekereria tuthie tugatungatire Ngai witu na tutingetungata Ngai twi ngombo tutingetungata Ngai twi ngombo umuthi uyu nindakurathira kiria kingikorwo gikuohete Ngai ndegugutiga utheri thiini wa Kesha ino muraini wa kurikia wa keri irauga atiriri amu wa magiria ringi mathie ningukuherithia amu wa magiria mathie ningukuherithia by fire by force. Tunatoka katika hali ya poverty na tunaingia kwa baraka by fire by force. Wona ngoma tugiria githomo giki ndirakwira ni by fire by force. Irathimo ciaku kwigwatira gwaku ni by fire by force. Kuringana na ndungata ino gutuhosti muthenya uyu Karatina igugwitikira nyiri igugwitikira by fire by force. Maguta maria matumaga mundu athamake nimo twakuonereria twiga by fire by force. Urwetekirika Karatina urwetekirika matura mothe kaunti yothe ya Nyeri ona mabururi maria mangi by fire. Nikwigwatira kia hinya nikwigwatira kia hinya muthinjiri ni wandathaire muthenya umwe ndoi ni wahandire kigo kia mwihoko thiini wakwa nikio kiratuma Kiambu andu moria speed iroimako na ni umuthe ndoka gukwira u not only in Nyeri County but internationally. Onawe ogwo roka Nairobi ukahunjia ogwo rathie Kameme ukahunjia ni ukumenyekana thi yothe. Ndarugama kigongona-ini giki Ngai uria wathaga kirathimo Ngai uria wathaga kirathimo arokurathima thiini wa ritwa ria Jesu ni undu wa kiungano giki. Ngai uria urathimanaga arokurathima arogutongia arotuma witikirike no ngikaria ciugo ciaku arociikira mucamo uhana wa uki thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mwana na Ngai Roho Mutheru. Amen. Ngai arokurathima Ngai agwike wega in the mighty name of Jesus. Ndenda woe moko maku na iguru na ngikorwo no ikaire thi rugama thiini wa ikuria maundu mamatuko wa tene wa keri 20 yugaga utie ndungata cia Ngai nawe ni ukugacira ni ugutherema. Ndenda tutie maguta maya ngomba kwamba kumateithia iguru tondu ni maririe kirathimo hari nie ona umuthi ni megukwariria no ukorwa na kuhunjiria miaka mingi uga no ukorwa na muona Karatina agithiururuka no umuthi agukwariria no ria kuga iguru ritikie na kiria giothe ukwenda iguru rirekererie na gwa gitio kinene oya moko iguru tukiaca ini maguta ma Ngai turenda kunyita ugeni ndungata ya Ngai mutungatiri wa kigongona giki Bishop Ben wapi makofi na shangwe kwake. Amina. 1 2 3. Bwana Yesu apewe sifa. Tumpe Bwana sandaka ya makofi. Oya moko maku na iguru guo uga Mwathani ni twakuheo goci tondu gutire Ngai ungi uhana tawe. Maundu maya niwe wikite we wiki wa mukire goci maya ni mawiko maku na ni twetikira ni maku. Urotio iguru kuria gutugiru uteo thi kuria kuriku muno uteo weru-ini uteo irema-ini tondu we niwe Ngai ni ndagucokeria ngatho thiini wa ritwa ria Ngai the Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya na twetikia tuhurire Mwathani ruhi rwega garurukira ucio muriganitie nake umunyite ugeni angikorwo nginya hau muikinyanitie nake ni uramuona ni arakuboa umwire athame hau no korwo ni mutwaranite wega muoni handu angikara thi. Atungatiri aitu
nĩ ũru mũno rĩu ndĩenda tũikare thĩ na nĩ mahĩtia mũno atungatĩri maikare marũngiĩ. Martin wa Janet aikare atĩ arũngiĩ. Martin ikarĩra gĩtĩ gĩkĩ kĩa mũthikabu. Karĩra gĩtĩ kĩu kĩa mũthikabu. Na kĩna maũndũ marathiĩ kũhana maku. Kĩna white na red. Ikarĩra gĩtĩ kĩu. Hũrĩrai Martin wa Janet rũhĩ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Itanaingĩra kwaria kiugo kĩa Ngai, nĩngwenda gũteithia atumia erĩ na kana atatũ kanana, no ngwambĩrĩra na erĩ, na athuri no ngũteithia. No ngwenda kwamba kũnyita ũgeni mũtumia ũyũ. Mũtumia ũyũ nĩwe mũtumia wakwa, tũmũhũrĩra rũhĩ rwega nĩgetha ambe amũgeithie. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Geithia andũ aya a Ngai. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Amen. Dada kũmũnyita ũgeni kanitha-inĩ ũyũ witũ wa Blessed Nations Assembly, mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire, na Ngai amũrathime inyuothe nĩ ũndũ wa gũka mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũtũire tũmũtangathĩire na tũkameme nĩ gũkorwo gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ, na Ngai amũrathime inyuothe nĩ ũndũ wa gũkinyithia magũrũ manyu haha. God bless you all. Amen. Hũrĩrai mũtumia rũhĩ rwega, tondũ nĩ ngeragia kũmũiguithia ataũkwo wĩra ũyũ tondũ nĩ mũritũ. Mwathani akũmio. Nĩ mũritũ tondũ maũndũ marĩa twĩkaga rĩmwe nĩ morimũ, tondũ ta rĩu gwĩka maũndũ ta maya ũtarĩhĩte nyũmba, ũcio nĩ ũrimũ. Bwana asifiwe. Gwĩka Kesha teno ũtarĩkĩtie na school fees, ũcio nĩ ũrimũ. Ngai akũrathime nĩ ũkiragĩrĩria ũrimũ ũyũ. Mwathani arogocwo. No nĩ kĩrĩa twĩkaga nĩ matumbĩ maitũ twagaga kũrĩa mothe, tũkomererie matũrĩkie tũcui. Ndĩũikare thĩ weterere kĩama kĩa Ngai. Tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Mwathani arogocwo. Ndĩna maitũ ũrĩa wanjiarire, nĩ ngwenda oke ageithie andũ o ndagĩka ĩmwe. Ũka ũgeithie andũ maitũ nĩgetha nyikĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ũko haha geithie andũ aya Ngai. Mwathani agocwo. Nĩ ndamũgeithia inyuothe mũrĩega. Ndiũĩ njuge atĩa nĩ tondũ nĩ ndĩrarigwo no wa kuga. Nĩ tondũ no njokerie Janet wa Janet nĩ gũtũrehera kĩgoco gũkũ kĩrĩa tũtũraga twĩriragĩria atĩ niĩ mũthenya ũrĩa Beni wakwa athiĩte kameme-inĩ ndutaga wĩra wa kũhũrĩra andũ thimũ mamũthikĩrĩrie. Ndiendete kameme, ndihenanagia, no nĩ ndakendire mũno, ona ndiguaga kĩndũ kĩngĩ. Mwathani nĩ ngũmũhoya amũrathime mũno, mũndũ wothe ũkinyithĩtie kũgũrũ gũkũ. Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega, nĩ tondũ ndingĩriganĩrwo nĩ kuga harĩa Ngai atũrutĩte na harĩa tũkinyĩtie. Ndingĩririkana harĩa tumĩte na mwana ũyũ wakwa, nĩ tondũ mahinda marĩa ambĩrĩirie gwaka nyũmba ya Ngai okaga akanjĩra, ngamwĩra Beni kanitha nĩ gwake kana COVID, akanjĩra mami twĩna hinya no hoti na Ngai nĩ akũruta wĩra, nĩ tondũ twĩna mbeca nyingĩ ciumaga kũrĩ Ngai. Gũtirĩ kĩndũ kĩ bata ta gwĩtĩkia, no ngĩtũra wĩtĩkĩtie ndũngĩhotwo, nĩ tondũ Ngai nĩ arũgamagĩrĩra mũndũ wothe wĩtĩkĩtie. Ngai wa muoyo amũrathime, na ndingĩriganĩrwo nĩ kũhoera andũ othe arĩa ndanathaitha mandaithĩrĩrie na makandaithĩrĩria nyũmba ĩno ya Ngai. Ndingĩriganĩrwo onokorwo nĩ kwĩra deputy ũrĩa witũ wĩ Kenya ng'ima, nĩ tondũ onake nyũmba ĩno nĩ arũgamire, ndĩmũkorete ofici na agĩũka agĩtũteithĩrĩria. Ũguo deputy ya kĩrathimo gitũ, nĩ tondũ nyũmba ĩno ya Ngai onayo wanaruta gĩcunjĩ na gĩkaruta wĩra wa Ngai. Ũguo Ngai wa muoyo amũrathime, na nĩ ndĩraririkana ona MCA wakwa nyũmba ĩno, onake Ngai akũrathime, mũtirĩ mwanjonora mũthenya ona ũmwe. Ngai wa muoyo amwĩke wega, na ndingĩriganĩrwo nĩ aciari akwa marĩ maĩ mahiũ. Ngai wa muoyo nake amũrathime, na arata akwa othe arĩa tũrutithanagia wĩra, nĩ tondũ nĩngĩokire kameme-inĩ na nĩ ndeheirwo rĩ, ndĩtikaba ngĩgeithia andũ othe arata akwa. Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega.
Amen. Horerai maito ruhi rwega. Tigai kuhora ruhi ruru. Horai ruhi rwega. Nituhorerai andu aria mari overflow ruhi rwega. Ndirakiraga mundu gwitwo Martin. Ngetikia Ngai ati nikugwikika undu. Na ndirera andu aya aitu nitukurukia mabati maria. Na Ngai uria utiaga itua riu ria kurukia mabati macio arwetikira undu ucio ture hau. Arwetikira riu tuhingure twararamie. Orai mundu wa Ngai ugwitwo Mufia Paul ruhi rwega. Ukana mundu wa Ngai ukohoera mahoya na ginya mahoya ukohoere haha nindarenga mahoya make ahoere haha tumuhorera ruhi rwega. Mundu wa Ngai Ngai akurathime utumite menye akina Isaya Jabere atwamenyanire tene na nitutwaranite haraihu. Ngai witu arogwika wega. Riu tagaithio ucio muriganitie nake mwire ni ihinda ria kiugo. Mwathani arogocwo. Ni kwenda utegere kiugo giki matu tondu kuri undu Ngai ekirite thiini wakwa na ni njui tukiuma nyumba ino he undu Ngai egwika. Kwenda tuikire thiini wa ibuku ria Samueli wa keri 14. 2 Samuel chapter 14 muhari wa kana twambie wa kana tuikuruke hau kianda na nitukurathimwo. Atongoria aitu othe a kanitha Ngai amurathime, ashirika a BNA kure guothe muri Ngai amwike wega ni gwitikira kurugama na kioneki giki atungatirire mukire ni tukumuhona inyue ihinda. Ngai witu amurathime ara mumire uthaya na kuria kongi. We appreciate that you are here. May the Lord bless you. 2 Samuel chapter 14 tutarutie muhari wa 4 tuikuruke hau kianda hanini na nini guthoma kiugo kia Ngai gikoiga atiriri. Na riri hindi io mundu wanja ucio wa Tekoa aririe na muthamaki ri ni kwiguithia egoithirie agiturumithia uthio thi akimwenyihiria akiuga o muthamaki uyu ndeithia. Nake muthamaki akimuria atiri kai wina kieha giaki. Nake agicokia atiri titheru ndi mundu wanja wa ndigwa na muthuri wakwa ni akuite na ni ndungata yaku ya mundu wanja ndirari na ariu eri nao marogitanira githaka-ini na harakiaga mundu wa kumateithurana. Na riri umwe aragutha uria ungi aramuraga. Na riri andu othe a nyumba yitu ni marahukite manjukirire nie ndungata yaku ya mundu wanja magakiuga atiri neana mundu ucio uragite muru wa nyina tumurage ni undu ni arutite muru wa nyina muoyo niguo onake mugai tumunine. Nao magigika uguo ri ni ta mahoria ikara riakwa riria ritigarite. Onake muthuri wakwa matimutigiria ritwa ona kana mbeu guku thi guothe. Nake muthamaki akira mundu wanja ucio atiri winukire gwaku mucie na ni ngwathana uhoro-ini waku njuge uria ugwikwo. Nake mundu wanja ucio wa Tekoa agicokia akira muthamaki atiri muthamaki uyu mwathi wakwa uru ucio uronjokerera nie mwene ona nyumba ya baba na we mwene muthamaki uyu ona giti giaku gia uthamaki urwaga gucokererwo ni undu ucio. Nake muthamaki akiuga atiri mundu uria othe uri kwira kaundu murehe harimi na ndagacoka gukuhutia ringi ona atia. Mwathani arathime kiugo giake. Geithio guo thiini wa ritwa ria Jesu. Mandiko maya maririo mandikirwo ni ndungata ya Ngai na kirikaniro kiugaga ndeto ya mutumia uyu wa itura ria Tekoa ni mufango wabangirwo ni mundu wetagwo Joabu nigetha ekire mutumia uyu ndeto ya kumagara nayo
athie arugame mbere ya muthamaki wetagwo Daudi, no ndikwenda tumirore ta ndeto ya gwikirwo kanua ka mutumia wa Tekoa, kwenda tumirore tayari reality nigetha ihote gututeithia ne honokie miturire yitu. Biblia ikoiga mutumia uyu wa itura ria Tekoa akiumagara agikinya he muthamaki Daudi, akigwithia mbere ya muthamaki, akiurio ni muthamaki ni undu uriku uguthinetie. Garurukiro ucio muriganitie nake mwire twi mbere ya muthamaki ni undu uriku uguthinetie. Retwa ria Ngai witu rirogocwo. Hindi ria oririo ni undu uriku uguthinetie, akira muthamaki nie ndi mundu wa nja wa ndigwa, tondu muthuri wakwa ni arikitie gukua, no ni andigeire ciana igere na mahinda maria irari githaka-ini irakinya hindi ya kurua. Kiugo gititwiraga kana ni githaka ciarwagira, no he kindu ciagucanagiria, na kwa bahati mbaya Biblia yugaga ati umwe akigutha uria ungi akimuraga. Kiugo kia Ngai gikoiga mutumia riria arugamire he muthamaki amwirire gitumi kia mwanake wakwa oragwo ni muru wa nyina ni tondu hindi iria marari githaka-ini ni kwagire mundu ukirugama hau amateithurane matikagerane ngero. Ni kuragire mundu na nikio umwe wao arathire kaburi-ini. Ni kuragire mundu nikio gwakwa kwina macakaya. Ni kuragire mundu na nikio turarira. Ni ndoka kwira mundu utuku wa umuthi muturire uhitanaga hindi iria kwaga mundu, kiriro giukaga hindi iria kwaga mundu, ruo ruonekanaga hindi iria kwaga mundu, tondu kwaga mundu ni anyaririkaga. Hindi iria kwaga mundu marundu ni mahitanaga gukiaga mundu. Ungimateithurana makirwa makiaga mundu ungimatigithukania magikinya gikiro gia kuragana. No hindi iria mutumia eraga muthamaki ndirarora ndeto ino ngona atiriri oro na ithuiri kwi maundu maitu mahitanite, tondu ni twikorereire ikiro-ini itari na mundu. Biacara ihingagwo hindi iria kwaga mundu ukigura kindu kiu wendagia. Mucii wagaga kurugama hindi iria kwaga mundu ungisupport mucii waku. Uturaga utari wira tondu ni kwagire mundu ungikwandika. Uturaga na maratathi, uturaga na degree, uturaga na CV yaku umekuete bahasha-ini, no turete unyaririkite tondu ni kwagite mundu. No tukagutangatha utuku wa umuthi urai ndungata icio cia Ngai ruhi. Oya guoko gwaku na iguru guo, oya guoko na iguru mbere ya Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Ndatangatha ndi kigongona-ini giki mundu ucio wagagari ambie kwiyumiria thiini wa muturire waku. Mundu ucio wagite nigetha arehe kugaruruku thiini wa muturire toria Jehova aturaga muoyo. Mundu ucio mundu ucio ukuete mucara waku. Haleluya. Oya guoko gwaku na iguru. Ni tondu wa itura riri na bururi wa Kenya acio matari mawira twatangathira Kenya na Ngai ya bururi uyu ati kwambiriria ndagika ino ni gukuonekana mundu. Harira Jesu ruhi rwega. Hallelujah. Kwaga mundu atumia matigagwo me single mothers tondu ni kwagire mundu ungirumia muturire-ini waku. Kwaga mundu ri
kurahitana Martin wa Janeti todo arume maga andore marabirie kugira gikiro-ini kia arume kwa arume andwaja maga andore marabia uthamaki na roho wa lesbian no tukagutangatha atireu ni kurugamite mundu thiini wa ritwa ria Jesu na ni ithue twikuo na ni ithue tukurugama ritwa ria Ngai rogocwo. Mutumia akira muthamaki kukiaga mundu makiuragana umwe agitwara uria ungi mbirira-ini tondu ni kwagire mundu. Riu nie ndiui mundu uria wendaga no tawe guoko gwaku na iguru toria Jehova Ngai uturaga muoyo ndaria kiugo iguru ria miturire andu aya urehire thiini wa kigongona giki mundu ucio bataranagia mundu ucio bataranagia mundu ucio agiriire gukorwo ho nigetha kieha githire mundu ucio agiriire gukorwo ho nigetha gutikonekane gikuo mundu ucio agiriire gukorwo ho nigetha destiny gacire mundu ucio uromurekereria thiini wa ritwa ria Jesu. Uga I receive in Jesus name. Horera mwathani rwere kwaga mundurume umwe aikarire githama-ini etagirira muraika aujuge mai miaka 38 hindi ria Jesu okire erire Jesu thikiriria nduraga haha miaka 38 tondu muraika ndoijugaga mai ti tondu muraika ndamenyaga ndi haha no ni kwagire mundu unginyita guoko ajikie karia-ini hindi ria muraika ujuga mai ndugucoka gute opportunity yaku ahoya guoko gwaku na iguru opportunity yaku ndigucoka kura miamukire thiini wa ritwa ria Jesu. Horera mwathani ruhero wega. Mutumia uyu arekia kwira muthamaki gukiaga mundu gugikihitana haga mundu gukihitana no hindi toi haha gwenda nyite wega. Mutumia uyu erire muthamaki andu a nyumba itu ni maukirite mathingate uria ndigeirio nigetha oronake mamurage no ni atirire muthamaki witu mangitikirio meke uguo marenda ri no gukinyanire atirire ati ikara riaku ri riria ritigarite ri no kuhorio ringihorio mangitikirio ikara riakwa no kuhorio ringihorio ago mangitikirio ri makara maitu ri no kuhorio mangihorio aria matatwendagira wega mangitikirio ikara ritu ri no kuhora ringihora aria matucambagia na magatuigirira igenyo mangitikirio no mahorie ikara ritu riria ritigarite. Muthamaki ndaguthaitha ndukametikirie tondu wametikiria mekuhoria ikara riria ritigarite. He mundu wi nyumba ino ndokagukwariria a prophetic word no gukorwo ukinyite handu kiria gitigarite no ikara ndoka kuga atiriri aria mendaga kurihoria matiretekerio mahoria ikara riaku aria mendaga kuhoria ikara riaku matiretekerio mahorie ikara riaku. Heithia mundu haifai mwera ikara riaku retikuhorio ni mundu. Hallelujah. Riu thii murugame handu hari. Hallelujah. Riu twambe tuonanie background ya kigongona. Retwa ria Ngai rogocwo. Martin wa Janeti ni kuri andu manyotagira ikara riaku rihore ndukanaigwe kiringi no tuoka gutangatha oro nae mwaki Zakayo
na mondogo etwa Isaia na mondogo etwa Keng'ori tokira goko tutangathe andu aria marahukaga mahorie makara maitu ni mathikiririe rere matikohoria ria biashara yaku ugai matikohoria ria biashara yaku ria ciana ciaku ria muturire waku ria kioneki giaku matikohoria ikara riria wetigarite tondu matuine kwe Ngai igoro kwe Ngai igoro movea kwe Ngai igoro na ikarare yaku retihorio ni mundu andu aya magitikirio ati no kuhoria ikara riria ritigarite mundu wa Ngai Reverend Maina wa UTC magitikirio ri kigogona kiu gitikiguika no tuoka gutangatha muthamaki oiga atiriri tawethiere mutumia uyu tawethiere tondu gutire mundu ugugwika uru wethiere tuguthie tukiugaga gutire mundu wa gwitwika uru tathikiriria Karatina tondu amwe ni mokire mone tathikiririai haha ndiroima ni Ngai wandehireho ndiare na mundu ngiaka kigongona ni mugambo wa Ngai ndaiguire akinjira ni akandehere andu tonai ni mukire tagithikiririai roho ria uhoragia makara ma igongona thiini wa Karatina twa matangathira ati kigongona giki gitikihorio ni ago gitikihorio ni araguri gitikihorio ni devil worshippers tondu Jehova niwe kihumo giakio hurira mwathani ruhiru wega muhari uyu tukuigua turugamite rugamai uyu tukuigua turugamite muhari wa kenda wa kanana nduti hau muhari wa kanana ukoiga nake muthamaki agikira mundu wanja ucio atiri winukire gwaku mucii na ni ngwathana uhoro waku njuge uria gugwikwa ni ngwathana uhoro waku njuge uria gugwikwa atiriri hoya guoko gwaku na iguru ni urona thina ucio wina guo Jehova aroiga atiriri ni ngwathana uhoro waku njuge uria gugwikwa ni kuga uria gugwikwa na wona oiga uria gugwikwa gutire mundu ungigarura muthamaki arugamire haria mutharabaini akiandika inri kuga uyu niwe muthamaki wa Yahudi magethie makimwera ndungiuga uguo uga ni gwitua etuaga muthamaki wa Yahudi no kiugo kia Ngai gikoiga muthamaki akiuga atiriri uguo ndandika ni kuiganu uguo ndandika ni kuiganu geithia mundu mwire uhoro waku mwathani ni ekuga uria gugwikwa halo na nowe matinire mwene oigaga thwekue ethikwo ni oigaga ekue retwa ria Ngai rirogocwo no korwo uragio ni mundu hau urutagira biashara akugiaga na mithaiga agakugia nogo agakugia noraguri ndokagutangathire inuka umuthi ukimenyaga muthamaki niegwathana uhoro waku na niekuga uria gugwikwo geithia mundu haifai taginyita mundu guoko guo mwira mundu wa Ngai tigana na nie riu ndigagutange ringi uhoro wakwa ri wena muthamaki na niegwathana oige uria gwikwo
Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Matigakũnyarare, matigakũhũthie, tondũ ũhoro waku mũthamaki nĩegwathana. Matigakũhũthie, tondũ mũthamaki nĩekuga ũrĩa tũgwĩkwo. Hallelujah. Kanyũmba kau ũrenda gwaka, halo, mũthamaki nĩekuga ũrĩa gegwakwo. Mũgũnda ũcio ũrenda kũgũra, mũthamaki nĩekuga nĩ ha. Ũndũ ũcio ũrenda gwĩka, inũka kiugaga mũthamaki. Mũthamaki oiga ngunde tũmaĩ. Mũhari wa kenda, nake mũthamaki agĩkĩra mũndũ wake ũcio atĩrĩ, wĩinũkĩre gwaku mũciĩ, na nĩ ngwathana ũhoro waku njuge ũrĩa gũgwĩkwo. Mũhari wa 10, nake mũthamaki akiuga atĩrĩ, mũndũ ũrĩa wothe ũrekwĩra kaũndũ mũrehe harĩ niĩ, na ndagacoka gũkũhutia rĩngĩ ona atĩa. Hallelujah. Atĩrĩrĩ andũ a Karatina, mũndũ ũrĩa ũriugaga rĩngĩ atĩ ũhoro wa kĩgongona gĩkĩ, tathikĩrĩriai, rĩu nĩ ndamwĩra na nĩ ndamũmenyithia atĩ Pastor Ben hujia Karatina, na mũndũ ũrĩa wothe ũrĩkwĩra kaũndũ mũrehe haha, na ndagacoka gũkwĩra rĩngĩ ona atĩa. Roho ũcio ũgũthĩnagia, oya guoko gwaku igũrũ. Rĩu nĩ twaũthitanga, nĩ twathitanga mĩrimũ mbere ya kĩgongona kĩa Ngai, na kumagia ndagĩka ĩno ndĩkanakũrie ona atĩa, torĩa Jehova atũraga muoyo. Oya guoko na igũrũ. Twathitanga thĩna, thĩna wa wagi wa mbura, thĩna wa wagi wa mawĩra, thĩna wa wagi wa ciana, thĩna wa wagi wa biacara, thĩna wa wagi wa mbeca. Twaũtangatha atĩrĩrĩ, ũmũthĩ twĩ mbere ya mũthamaki, na rĩu mũthamaki aroiga tũmwĩre nĩ akũmenya ũrĩa gwĩka. Oya guoko gwaku na igũrũ. Torĩa Jehova ũtũraga muoyo, nĩ twakũmenyithia maũndũ maitũ, athana ũrĩa gũgwĩkwo, na ndũkareke ikara rĩrĩa rĩtigarĩrĩire Ngai witũ rĩhorio nĩ mũndũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, rĩa Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya na twetĩkia. Horera Mwathani rũhĩrĩ. Hallelujah. Martin no akwĩre Pastor Reverend Maina wa UTC no akwĩre, ona Mwagiza Kayo no akwĩre ũhoro ũyũ. Kũrũgamia station haha nĩ thogora, na ti thogora wa ciringi 50, ti thogora wa 100 ona ti 100 ona ti 3 ona ti 4, no nĩ tũrĩhĩte thogora ũyũ nĩgetha tũke tũrũgame mbere ya Jehova, tũmũhe thĩna witũ, nake athane oige ikara ritũ rĩrĩa rĩtigarĩte rĩtikanahorio nĩ mũndũ. Ikara rĩaku rĩrĩa rĩtigarĩte rĩu rĩtikũhora, tondũ kwĩ mũndũ wĩ haha ũcemanĩtie na moritũ, rĩu aroria haha tigarĩte hegũikara atĩa. Rĩu ikara rĩtikũhora, rĩu ikara rĩtikũhora, rĩtikũhora. Ngai nĩ gwethana ũrĩa gũgwĩkwo. Nĩ kwenda tũingĩre thĩinĩ wa kwĩnyitithania na kiugo gĩkĩ kĩa Ngai gĩkĩ twaria mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩre Jehova Ngai ma mbere yaku nĩ ũndũ wa ũrĩa ikĩte rĩ, ona niĩ Ngai nĩ ngwenda kũrũgama, ona niĩ Ngai nĩ ngwenda gwĩka ũndũ nĩgetha ikara rĩakwa rĩ rĩtigarĩte rĩtikahore, na rĩu ningĩ wathane nĩ tondũ wakwa. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Hallelujah. Nũrĩ wakinya handũ
ukahotwo nĩ ũhoti wa Ngai, ũkarigwo gwĩka atĩa, ũkarigwo ũrĩa ũgwĩka. Hallelujah. Hallelujah. Nĩngwenda ũingĩre mũhuko waku nĩgetha twĩre Ngai tweherie rĩu nyamũ ĩno, tweherie metha ĩno. Kĩgongona gĩkĩ kĩ muoyo, kĩgongona gĩkĩ tũtingĩconoka kuga twahoire deputy president gũkũ, tũtingĩconoka kuga ũguo, nĩ twamũhoire handũ haha. Kĩgongona gĩkĩ nĩ tũhoire MP witũ handũ haha. Ndingĩconoka kuga mũndũ wa Ngai wa Watson maguta make ma gũthamaka ta MCA amarutire kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na nĩ kũrĩ na Ngai wĩkaga ũndũ na ena hamwe nawe, ena bata nawe. Nĩ ngwenda ndiũĩ Martin tũhũthĩre njĩra ĩrĩkũ, no wega nĩ andũ marehe haha arĩa me gũkũ. Aya, mũndũ wa Ngai ũkaũndeithĩrĩria handũ haha. Haya, kwĩna namba ya thimũ arĩa mwĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, ĩrĩa nĩyo namba itũ ya M-Pesa nĩ 0721303659. Aya angĩ okorwo wĩna kĩndũ gĩaku, mũndũ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Mũndũ ũkenerio ũndũ ũyũ tweka mũthenya wa ũmũthĩ. Korwo no rũrĩrĩ maitho maku mone nĩmabatĩkanĩtio nĩgetha kanitha ũnenehe. Ũngĩrũmĩrĩria kũrĩa no wone kĩoneki kĩa Ngai tondũ ti kĩa mũndũ, atĩ kanitha wĩihũrĩte nginya nja gũgekĩrwo hema. Kũu nĩ kuga warie wa Ngai ũrona kũraya. No mũndũ nĩguo atũmire tũke twaramie kĩoneki gĩkĩ. Tũkiuma gũkũ tu tũgũtige kũrĩ gũtarĩ mabati. Mũthenya wa rũciũ gũkorwo gũtarĩ mabati. Ona tũngĩkorwo tũhoete atĩa na tũkarĩrio kiugo atĩa, Ngai angĩtũtara tũrĩ andũ tũu, makara maitũ no mahore. No ũmũthĩ tũngĩrũgama na kĩgongona gĩkĩ na njĩra ya kũheana. Ũngĩoya thimũ yaku ũmũthĩ uge kũrũgama eta igongona nĩgetha ikara rĩaku rĩtikanahore, nginya arĩa me online na arĩa me gũkũ tũrũgame na kĩgongona gĩkĩ. Mũndũ gwĩtwo mũbĩa, nĩnjũĩ hinya wa Ngai no wonekane. Angĩkorwo wĩ hau na ũigue ciaku nĩ cash, ndũkũreherwo kĩondo, ũgũka nginya kĩgongona-inĩ. No gĩũka ũke ũkĩraga Ngai ikara rĩakwa rĩtikanahore. Nĩ kũrĩ andũ mekaga biacara makara mao makĩhora na makĩhora biũ. Kũrĩ andũ marĩ ihiko-inĩ makara mao makĩhora. Angĩkorwo nĩ cash ũke haha, akorwo nĩ thimũ, oya thimũ yaku. Namba ya thimũ 0721 303 659. Benson Moya. 0721 303 659. Kinya arĩa maratwĩrorera kameme-inĩ, arĩa maratwĩrorera Facebook, mũthenya wa ũmũthĩ ĩra Ngai ikara rĩaku rĩtikanahore. Nĩ njĩrĩgĩte gwĩka ũndũ ta ũyũ wa kũrehe kameme tũgoce na mũhuko ndũtigagwo na kĩndũ. Ndungata ĩno korwo no ĩrũgame haha yage gũconoka, no ĩtwĩre kũrĩa kwĩ mathirĩ mahema maitĩ. No mũthĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũngĩtiga twakania ikara rĩa gũkũ nĩgetha maitũ matikanahore. Angĩkorwo wĩna kĩndũ rehe, kawĩigĩrĩre kĩgongona-inĩ gĩkĩ, kawĩigĩrĩre haha, wĩrehere na wĩre Ngai witũ ndakanahoria ikara rĩaku, na Ngai witũ nĩagũgwĩka wega, na gũtirĩ kĩndũ ũgirĩtio. Ũrerorera Kameme TV. The Great Oasis Gardens Nanyukie nĩ ng'ũndũ harĩrĩrie wega nĩ kambuni ya Optiven
ng'ondu ĩno ĩrĩ na barabara cia thĩinĩ njĩkĩre maramu maĩ na theme park ya ciana kwĩgangara ĩrĩa ĩharĩrĩirio nĩ Optiven. O warĩha ciringi 379 nĩ tũragũcokeria ngeria 6,000 irĩ ta cashback nĩgetha ũtuge mwendwa waku. Tũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0790 300 300. Sisi tukiwa wengi hivi, sauti yetu itajaa Kenya mzima. Praise the name of the Lord. That Kenya belongs to God. No korwo andu ni makoigire kuraihu ona matienda ku associate nawe ni tondu wa wathe o wothe wa muturire waku. Mtu akikwambia corona unamwambia Kenya belongs to God. Na ida-ini tarere kuihurite nduma, may God show his favor upon your life. Mungu akikwambia nzige unamwambia Kenya belongs to God. Ni tondu we mwarire metha ta Mephibosheth uri arirwo metha ati arirega thiini wa metha ya muthamaki. Na kiugo kia mwisho gia bururi wa Kenya gikoragwo na Ngai. Rathimu ni kihunjio kuma kanitha-ini wa CFF Kiambu o kiumia thaa 3 cia rucini na gucokerwo thaa 6 nginyagia thaa 7 cia mĩaraho thiini wa Kameme TV. To get news as it happens on your phone, subscribe to 20538 for only 6 shillings. Tabarĩra ya mwĩgarĩko wa mathako na ĩrĩa ĩgũkinyagira oro mũthenya wa Jumamothi mĩarahuko. Has a go, brilliant. Timu ya Manchester United nayo inapoteza tondu uga game ithakite ina game 12 tari irahotwo cia ligi. Ndaigua ndagweta horo wigi kirumi gia timu ĩrĩa yahota. Inyuothe mwatheka. Pira kuringana na ũrĩa niĩ njũĩ na watho wa FIFA bati gũthakwo under natural condition. Harĩa tũrehaga athaki timu cia mũbira anyiti itemi ya mathako matiganĩte. Hii ndio igeni ngumi na ukata kona namna hii. Na gũkũ tutioyaga gathako na ithako mathako mothe haha nĩho tũkũrehagira na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Twina ndũmĩrĩri njega kũrĩ we mũroreri wa Kameme TV. Rĩu no amũkĩre ũmemerekia mũkinyanĩru wa ĩmwe kwa ĩmwe wa Kameme TV kũhetũkĩra mũtambo wa Pan. Na mambo itakuwa namna hiyo. Nĩguo gũkenera mwago ũyũ ũrabatara gũscan TV yaku. Ũthiĩ na mbere gũkenera mwago mũkinyanĩru kuma ceceni-inĩ ya Kameme TV. Welcome, welcome, welcome. Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Arĩa me online wale ambao wako online tafadhali namba ya thimũ njokere rĩngĩ nĩ ũndũ wa andũ arĩa me online. Andũ arĩa me online tondu ona me party ya kĩgongona gĩkĩ na no twende ona matap maguta ma kĩgongona gĩkĩ na nĩgetha makara mao matikanahore. Nĩguo ũkoya thimũ yaku wĩkĩre 0721 303 659 no hau Kameme-inĩ hau thĩ hena namba ĩho ya account number ũkĩhũthĩra yo nĩgũkuoneka ũteithio waku nĩ wakinya. Ndoyo mũndũ wa Ngai reke ngwĩre ũgĩka nĩguo ũrekire wĩ Ngai-inĩ ndĩra gũcokera online nĩ ũndũ wa andũ arĩa me mĩtambo-inĩ. Andũ arĩa me mĩtambo-inĩ tu tafadhali twahunjĩrio nĩ mũndũ wa Ngai atwĩra makara maitũ twanona thũ ikĩenda kũmahoria nĩguo andũ magatuĩka thũ kũrĩ inyuĩ biacara-inĩ citũ nĩguo ihiko-inĩ citũ ona harĩa we orokaga kũrĩ mũndũ wendaga gũgũthima no ikara rĩaku rĩtikũhora.
Andu online na mbere atwena ya thimu. Muthenya wa umothe nigetha twenyitithania na kigongona giki. Ni 0721 303 659 0721 303 659 0721 beg your mono Reverend 303 659 wewe online na nĩ wendete ũhoro wa Ngai twamaka mũno wewe TV-inĩ thĩinĩ wa Kameme twamaka mũno tũkĩte tũgakora ndungata ĩno mũcemanio ũrĩa thondekete Karatina amomorete kanitha mabati nigetha andũ maiganĩre amwe mathomere nja na arĩa angĩ mathomere gũkũ tũngĩrũgama na kĩoneki gĩkĩ no tuone kĩrathimo andũ a Ngai tũngĩrũgama na wĩra ũyũ gwĩ kĩrathimo kĩngiuma kĩgongona-inĩ 0721 303 659 no kĩenda namba ya account tondũ kwĩ mũndũ ũheanaga na ũingĩ na kĩrathimagwo na ũingĩ nĩguo hena namba ya account hau kende mĩrore mathomere kahora kayariki kahora paybill number ini ya hena paybill number ya NCBA bank ya na wekira ikuruta account ya Blessed Nations Assembly na account hiyo namba ugwikira paybill uguthie thimu-inĩ yaku uthie paybill wakinya paybill wekire 8 ugwikira 8 ya koro ya thenga kecoke yacoka mwerekeri wakwa nĩngũkũhe oro rĩu getha ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega paybill namba ĩ hau wĩkĩre namba ya thimũ nĩ 0721 303 659 tũrũgame na kĩgongona gĩkĩ na tũtige twaratha tuge kĩarame amen ni andũ mokire Kesha makĩrũe mũira wa ũhoro ũcio magĩũka kũrĩa kamũtĩ-inĩ kanitha waiganaga ũũ makĩrũgama makiuga kanitha ũyũ nĩ warame kanitha rĩu ũthiĩte ona mbere na kwarama rĩu ona rĩu ndĩrakira ngera Ngai mũcoke rĩngĩ mũke muge kanitha nĩ warame ona rĩu twoiga gũkũ kwarame ona moko igũrũ uge kwarame roria mwena ũyũ uge kwarame mwena ũyũ na bia mwena ũrĩa uge kwarame mwena ũcio kũrwarama na mwena ũyũ kũrwarama na mwena ũyũ kĩgongona gĩkĩ kĩarame thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na Ngai witũ nĩ agwĩka wega machi nĩngwĩciria ũhoro ũcio nĩ mwega simu yangu ilizima sijui kwa mahali walipeleka chanja hiyo maneno iangaliwe haya amimo shanja yangu lakini mere paybill mathomere paybill nikio itarathoma paybill ĩyo ĩno nawe ĩranyona ĩkora nĩ nyandĩkĩrwo handũ nĩ thimũ-inĩ yakwa na nĩhoririo nĩ Pastor Paul igetha ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega chanja yakwa ĩ ofici ĩgĩrwo amen nĩngũmĩcokera wona yandĩkwo nĩngũka haha haya 880100 ĩyo nĩyo paybill ũgũthiĩ he thimũ ũthiĩ harĩa paybill wĩkĩre 88 ĩranyona ĩkora kaĩ ĩkĩrirwo ĩrarani harĩa thĩ handũ ha igĩrĩrwo harĩa igũrũ haya anyway oya guoko gwaku na igũrũ mũndũ wothe wĩna thimũ ya smartphone ĩngĩhota gwakia tawa oya wakia tawa ũcio rĩu nĩ agĩũke ĩngĩ ũtanakia power power yũke na thomete ĩno nĩguo nginya tũrĩtige twamĩheana ũkĩingĩra thimũ-inĩ ĩyo yaku wakia power thimũ ĩyo wakia power ũngĩthiĩ he paybill ũkũhihinya 880100 kana 880100 ĩyo nĩ paybill account wĩkĩre 6105440016 nĩ 44 kana 49 nĩ 44 o kahora ũthiĩ ha paybill wakinya harĩa ha paybill nĩ wakinya wĩkĩre 880100 uthia ha account wekere 610544
0016 ugukorwo rugamite na kanitha wa Blessed Nation Assembly. Amen. Na kigongona giki kiri kwaragiriria wi kuria guothe uri kiaragiriria family yaku, wira waku, biashara yaku na ikara riaku ritikahora tondu Ngai witu ni mwega. Amen. Amina. Tuhurire mundu ucio wa Ngai ruhi rwega nginya aria mekuria nja, piga makofi vizuri kwa jina la Yesu. Hebu tusimame na miguu yetu mbele za Bwana. Nataka niwabariki kwa sababu ya sadaka ambao mumetoa. Njuge Ngai witu amurathime. Oya thimu yaku uguo wakie tawa ucio akorwo ndi tihoru, oya guo iguru, mundu wa kamera one matawa macio. Ni heo thimu on imwe symbolize Martin wa Janet. Thank you. Tuoya matawa maya na iguru mbere ya kigongona kia Jehova Ngai uria uturaga muoyo. Twatangatha kumenyekane iguru matu-ini na guku thi kwaraga riua ati toria Jehova aturaga muoyo gutire mundu ukahoria ikara ritu riria ritigarite. Ngai we uturaga muoyo, ino ni symbol ya utheri waku. Twamiambarariria miturire itu Ngai. Andu aya ni marugama maruta indo ciao marehe kigongona giki Ngai, na tondu ni kiaragia na gikaria muoyo, gikaria honio, gikaria gutherema, gikaria uhotani, ndahoya kiaririria andu aya kugikagia mundu wa kumukinyira amwire uru. Kigongona giki gikarugama mbere gikamukaniria uthamaki wothe ugakorwo kimuthingata. Gikanie ni tondu wa ciana cianyu, gikanie ni tondu wa biashara cianyu, gikanie ni tondu wa utungata wanyu. Jehova aromugacirithia kumagia riu ritwa-ini ria Ngai ithe ria Ngai muri na roho mutheru ikara rianyu ritikanahorio ni mundu. Horera Mwathani ruhi rwega. Kugie na mundu ugucugurika ni tondu wa horo uyu. Mwathani arogocwo. Tuikare thi hanini. Nie ndina ngatho ngoro-ini yakwa ni tondu wa andu aria marugamite na ithui na indo ciao. Tutingiriganirwo ni Mathai Supermarket ni matutirireire thiini wa wira uyu. Ngai witu aromarathima na Ngai witu athi na mbere na kumeka maundu mega. Ni ndina andu angi matunyitireire. Twina wa Bob Event Solution niwe utuhete tent icio na tukahota kuiga hau tumuhurira ruhi rwega. Ni turi na andu eri ndirona haha Martin ndimahe ndagika imwe tondu ni andu abata. Twina mundu gwitwo Kanyoro uka mundu wa Ngai. Kanyoro ni arugamite na wira uyu. Kanyoro niwe CEO wa Kanyoro Ideal Properties, endagia ng'undu na ng'undu cia Kanyoro ni genuine. Bwana Kanyoro, oya maikio ugeithia andu aya na ni ukurathimwo. Mwathani ni mwega. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Muthenya utuko muthi turi arathime muno. Ona ndiri na undu ndingiuga nie ha maritwo njitagwo Kanyoro kana Wachira, nyumite guku, njiariro guku, kana mutinjui. Nie nyendagia migunda, njugaga mugunda ni taito, na thaici kuri andu mareyuria kana kambuni iria ciikuo nyingi ni gutunyana ni gukoretwo na tumaundu andu magetigira, no ni kuri na kambuni itigarite ukenderio no kona taito yaku. Twina migunda mwena wa Kieni guku Mathira, ona mwena wa Nyahururu na Nanyuki, na ninjui aria mendeirio ni monete taito ciao, na Ngai amurathime muno. Ni twendete Pastor Ben muno. Tukite twina timu ingi hau nja ukiuma ni ukuona andu maraheana brochures nigetha umenye migunda ria twinayo. Ngai amurathime muno. Heana namba ya thimu, namba iria mungikinyirwo nayo. Namba yakwa ya thimu ni 0723 20 9924. Shokera ri 0723 20 9924.
Facebook no thie o like page itu Kanyoro Ideal Properties Limited na o follow ni ukuona indo iria twina cio. Ngai amurathime muno. Amen. Tuhorere Kanyoro ruhi. Muvea akunjirite ungiima Kanyoro no uhitie. Ukwendaga Kanyoro weke ate ungi? Uria uyu ndari itheru na ni ngurora ni the njui ndari itheru. Horerai Kanyoro ruhi rwega. Twina andu megwitwo State Palace iria muiguite kigwetwo na twina bwana Boniface ali haha ukaboni ugeithia andu aya umete haria State Palace. Karibu sana. Mwathani agocwo. Thank you sana Pastor Ben. Thank you. Ni undu wa kanya gaka. Pastor Ben akoretwe murata witu wa hakuhi for a very long time now. Na ithu twetagwo State Palace. I'm here represent team ya State Palace. Our able chairman, the other directors Martina hota kinya, but Pastor Ben received their regards. Ni mara watch somewhere, I know nimegotoma kila mara atoma. Na State Palace ha a past kiango wase after Kivigoti. There is a very big poster on the road. State Palace netramo savuna irio, drink, accommodation na hata music ni noma. So karibuni sana, tunawaalika. Karibuni State Palace. State Palace is the home of Africa. So let us build our county, Kirinyaga County. And I'm very sure nitoko kenelera odosio. So netramo invite mundu angehota gukinya State Palace ona aria me hakuhi na State Palace no mahote gwika ate, no mahote guthi hau maka enjoy drink na indo ingi cia magegania. So thank you very much Pastor Ben. Amen. State Palace handu hetagwo ria muga. Githie haria Kirinyaga construction au kianda hejira igirite ria muga. We hau gutire State Palace igi tigeria Boni akoragwo kuo. Tuhorere Boni ruhi rwega. Thank you very much. Amen. Tupigie makofi mazuri. Hena andu angi mekuria metagwo Coast View kuria mwena wa Mombasa. Muthuri ucio director wa Coast View eto Mr Simon na nake no arugamite na ithui ashirika itu Ngai amurathime andu matuhete gikundi kira tutongoragia kia BNA Great Family. May the Lord bless you. Na ni mwe na thire munene muno hau amwe muri atwirire mutirehete ni respect giuma haha mukoro murikitie kaundu kau nigetha na ithui tuikare turiega na Ngai witu ni ekugocwo. Angikorwo no ukorwo utigireirwo ona yorugame hamwe na ithui na Ngai witu ne gugwika wega. Riu nie ni kwenda gucokia mwaro kuri aria na nigetha tuthi na mbere no tutana kinya hau mundu wothe wi guku na aria maratwirorera TV-ini na aria maratwirorera online Facebook page na kira kingi ni turi na Facebook page itu ya Blessed Nations Assembly with Pastor Benson Blessed and BNA TV. Ungikora page iyo ndaguthaitha ukona wende kuiguaga uria hunjagia tiga hindi no ndi kameme-ini igira hau na ni ukohota gukorwo tukiguturumirira. Subscribe hau, like page iyo itu, ufollow, ucoke uhinye hau ega kengere niri kuheaga notification ya maundu maria twinao. Ni tukwexpectaga mutongoria witu wa itura riri MP witu Eliki wa Mombi ndikane agiukire akiaga gite haria na Martin Nejo ni ku recognize our area MCA ni muhothi arehe no hena kindu kingi atarutite kiu arutaga mbere ya andu kiu arutaga mbere ya andu life na Ngai witu ni agugi tukumurathima tondu akiri mwega. Rehe gicunji rehe gicunji rehe. Thank you muno twaciamukira na ngatho thie uture muoyo urotura muoyo ture matuko maingi muhurira iruri. Riu Ngai amwike wega Bwana Martini kwenda ukwe mwaro uyu nigetha nawe ugayanie githomo giki. Ndina ngatho nyingi muno kuri atungatiri aya njitikiria mundu wa Ngai ndina ngatho muno mundu wa Ngai kuma thaya Reverend Maina Otisi ni ukoyo ihinda ndina ngatho kuma ngoro-ini
mutungatiri wa kurio thaya wa jau ndina ngatho atungatiri aitu ndina ngatho muri andu abata na matini tamenya andu aya njiarite na ihinda ria mwaka umwe na mieri 8 ingikinya miaka 5 andu aya ikorwo njiarite na mwaka umwe ri riu Ngai witu ni Ngai aromurathima muno aromwika maundu mega aria mutari kanitha muthiaga ukai guku kwa BNA ikara ritu ritikohora Ngai amurathime muno. Haya, ikara ritu horera Ngai witu ruhi rwega. Asante sana, thank you. Oya imoko na iguru muge ndungata ya Ngai irathimwo, ugai arathimwo. Thank you Bishop Ben, Ngai rokurathima ona kuruta wira munene muno kugiginyana mweri wa 2 reke ngwire ni mweri ukoretwo na maundu maritu bururi ugakorwo na riwa rinene na mundu uyu kurehe uguo muraigua kiuga haha ni wira munene no Ngai witu ni amuhotithitie. Bwana asifiwe. Ona wewe thaa ici wi online, ona wewe TV ni aikorwo mama mandu kuiguite kaundu ni wega urugame na ndungata ya Ngai. Thimu ihau thini wa screen ine yaku tuguthina mbere na gucokera twina paybill number na twina account. Na Bishop Ben ria kuhunjagia hindi ria ukuhunjagia he mutumia murata wakwa ahutio muno na mutumia ucio eguku na ahutio tondu onake ni akenda igongona tariri thini wa nyumba-ini yake iria ahunjagia. Mwathani arogocwo. Aheherera anjira Martin wa Janet ndungata yo imomorete mabati haria nigetha andu Ngai moke mahunjirie guku ukaha Apostle Mary hore ndungata ino ya Ngai ruhiro wega. Ndungata ino nini ndimitire guku na twambirie kuhunjia tene station iwe ngidari na riu niwe ngidio guku no arahunjia na mundu ni anjira to ni ekwenda kunyithania na kigongona giki na ni arahingurire kigongona haria Ruiru na ni ekwenda gwaka kigongona ta giki muthenya wa rucio rucini thini wa thimu yaku ni agagutumira 1,000 10,000 hore ndungata ino ya Ngai ruhiro wega. Ajeta haha agweta na kanua gake oguo ugai arathimwo na ni wega wiyugire. Mwathani agocwo. Ngwiciria kaundu karia kega muno ona inyue mwikuunja he mutungatiri munene muno kuria Nairobi arakinyire handu randika Facebook na arauga wira uyu wa Mwathani ni muritu onginya no akinye handu ona akiakue ngoro na ngwiciria na wona atungatiri ni atheki muno ni mekagira andu hinya muno ukaririkanaga ati nginya andu aria tari wira kuria Martin gwitu Ruiruri kurokire mutumia na mutumia ucio ndarari nginya gia kuria na nie ndi mugeni Ruiru koguo ndirauga kiria ki nyumba mbia heo tucoke twaragiririo ya gucoka kwao na ni mukuru muno ni mutumia wa Githurai mutumia mukuru wa miaka arathie 80 no erigite gukaria nginya ni aratuguga nena ngoita. Nikauliza Mungu nina ni hindi ndakinya guku na murigo ra ndinaguo wa wira wa Ngai ri lakini nikaona Mungu alinipeleka pale kwa sababu koguo ninguguthaitha tiga kuoyaga tari wona mutungatiri toyo ri tiga kuhutuka no wingiro no ko nduthomaga guku ukaiga onoko ni 500 haha no gathie kuria guthiaga no gukorwo 500 macio 5 he mundu nake ogukana kuu muhutu amunengere 500 macio 5. Mwathani agocwo. Koguo nigukuhinyiriria muno itikira ukorwo wi mundu muheani na mundu munyitiriri ndungata cia Ngai tia guthia kwaga ngana 70,000 100,000 kwa ndwago na ilihali watumishi wa Mungu mena andu aingi muno nginya kuhe irio. Ngai witu amurathime. Amen. Muhure irohero wega. Thank you. Nikuhutio ahutio. Thank you Mr. Kanyoro wi murata wakwa na biashara yaku ni genuine ni ndemiui wega na ungiona mundu ranyitirira kigongona kia Ngai ni kuri andu matwaraga mbeca ciao kundu kungi. Mwathani arogocwo. No mundu aigirite muhuko wake na kambuni yake nigetha tukona mitambo eno ugai arathimwo na aikorwo biu ni urabatara mugunda aikorwo biu wina ciringi ciaku 1,000 kana 200,000 2,500 ni wega gupromote mundu toyo urarehe bia ciake nyumba ya Ngai. Ni wega guo andu a Ngai
nigetha hindi gikwa gya Kesha teno agoka haha agapromo thiti hega tau ndauga mubea mwira ati nie kumugutha 20 ndikiwe kana mubea ni roho wa guteithia kana nie kuneanite kana ukonaga ate baba roho araiga atia Kanyoro ndikiwe kana mubea era itikana ugatuika urute nuthu nake nuthu bas hora rwero wega uka uka Kanyoro uka riu ni inyuire mwoine na mubea uka ndungata ya Ngai mubea ni ekurathima rekei ndimwina na mubea ni muini hurei mubea ruhiru wega aimire okuria Nyairobi nigetha oke support Pastor Ben ikira na mbere hau na ikire 10,000 nayo rehe njikire yaku igwe ora Ngai okaga riu ndiramwira atiri akorwo uma na thire ndungata ya Ngai ni ukuriha thiini wa ritwa ria Jesu ni njuite ntiria ciina thire mwathani arogocwo ona kuri na maundu mena thire akorwo no wekira 10 ekira 10 ni mamubea ndari theru ugai mubea arathimwo nawe Kanyoro wikire 30 wanduta andu Kanyoro niwe waiga urute nuthu nake nuthu thaici ta kethimu no ikirwo mwaki ino kaba twambe turugamie ni ciathie ni ciathie reke tuthitore yaku oratuhe 30 mubea reke ikirwo mwaki meneane haria hurei mubea ruhiru wega asante sana wow neneano gutigirira ni ciatumwo ukaha MCA wa itura riri hurei MCA witu ruhiru wega wapi shangwe na vigeregere yes ndungata ta ici turenda thiini wa bururi wa Kenya cigatiga maundu mao mothe ciuga kigongona-inĩ ugai arathimwo na no waigua ni arathimite kigongona giki ona riu auta i muhothi no ekuga ta itiria irihwo na itiria irihwo muhuri ruhiru wega thiini wa ritwa ria Jesu amen karibu sana mheshimiwa karibu sana baba tunakupenda mwathani agocwo Ngai nĩ mwega thengio Bishop Ben nĩ ahũrĩire thimũ ndarĩ nja na ngĩmwĩra nĩ ngoka akĩnjĩra kĩgongona kĩrenda 350 nĩguo ngĩmwĩra nĩ ngũruta kĩndũ no gwatuka itarĩ ndĩraruta kĩndũ ndakinya mũciĩ ũmũthĩ nginyire kĩndũ thaa 3:30 mutumia ndakora akiona kameme ndaririkana ndetete Bishop jikarite au murata wakwa etagwo Mwai anjira niwe wetereirwo kuria kameme BN na riu Pastor Ben ndugikesha ici indo hurira Ngai ruhiru wega hallelujah raini ekiria eno ena nĩ kiria Goro kwa Ngai ndoi haleluya nuragirwo ndani Ngai akamurwo na gaitĩrĩria maruta Guoko iguru ucio murathime ucio mutherie na mwamure ni Ngai rugamiria mbere andu mamenye ni urathimire utongoria utongoria mioyo ya andu aingĩ ikinye ni Ngai urathimanaga ona witĩrĩria maguta na thayũ ni Ngai witanaga guoko iguru uguo ucio mutherie uga marathimwo mheshimiwa ni aiga tent ici cia haja na iti ni yari hana 1,015 thank you wow thank you very much mchungaji ndirenda kuga rĩrĩa ndĩendaga gĩtĩ ndokire kanitha ũyũ na nderĩtwo
Mũndũ wĩtagwo Muso. Ati gũkorwo na service igĩrĩ. Ndoka ndakorio Pastor Ben na andũ angĩ atatũ. English service. Nginya ũrĩa wanjĩtĩte ndarĩ kuo. No ngĩra Pastor Ben tondũ Ngai nĩ atũraga muoyo. Kanitha ũyũ nĩ kũhĩndĩ ũkaiyũra andũ. Amen. Na ndarora Pastor ũtuĩte ici ti cia gwaka kanitha cia kũrĩha kameme. Tũke twake kanitha ũyũ tũhe Ngai indo citũ. Tondũ thĩinĩ wa Ngai ndũkaga. Niĩ ndona mũndũ hete Ngai agathĩna. Koguo ũgĩũka kũrathima kanitha ũyũ ũgatwĩta wĩte wa Janet tũke. Ndemo kwambagĩrĩria mũtumia njĩri atirĩrĩ. We nduma ho anjĩra kaĩ kameme gacenjirie ndirona bishop pastor ũyũ na arĩa nĩ mwakũinaga akajĩra tiuni ndĩrĩ irakinya rĩrĩa mũingĩria uga mwene nĩyo ya kĩmero egũkũ mũtumia nĩ aratuona nĩ akĩgeithĩke TV nĩ mũtumia gathimwo na nĩ tũrĩũka nake gũkũ kũhoya. Thank you. Twĩre Ngai nĩ agĩrĩire. Wow. Rĩrĩa my brother akuĩte nyihĩte ngoro ngahehenjeka. Muso na Fred yake manjĩtĩire pastor. Ndiahotaga gwĩka atĩa kana atĩa. I was down. I was asking God, what is this God? Akĩhoera, akĩho ũmĩrĩru, ngĩra Ngai ũrogocwo. Nyina Ben rũgama maitũ aokaga akahoera mena mũtumia wetagwo Mũcirũ na twahotanire. Rĩu nayo street ĩno Ben rũciũ ngarehe andũ a Kenya Power mwĩkĩrĩrwo matawa. Nĩgetha muoka Kesha gũkũ mũkaririkana nĩ mwathuranire. No ndikwaria mũno ũmũthĩ mũthenya wa kũgoca Ngai niĩ ndĩharĩirie kũgoca. May God bless. Wow, hore MC witũ rũhĩrũ wega. Wow. Hey! Thĩtihega hau. Ona wĩ hau tarũ mũthuri to roho nĩ arandeithia ndangĩaga kũrathima ndungata ya Ngai na kĩndũ. Ũkaha baito ina sati ũkaha. We. Kũrĩ njĩra kũrũgaga we. Hore ndungata ya Ngai rũhĩrũ wega. Mĩhũre rũhĩrũ wega. Ĩno rĩ kũrũgaga ĩno nĩ hana kaũndũ. Ithe tiguo. Thĩti ũguo ndĩhana kaũndũ. Ona mũtumia wena macho-inĩ ndahana kaũndũ ũrĩa. Ũcio wainamĩrĩra. Ndahana kaũndũ. Mũtike mwĩre oke haha. Mwĩre ũngĩona ũgĩpoint heno ũka haha. Mũhũre rũhĩrũ wega. Hũra rũhĩrũ wega. Goja ũka haha ndungata ĩno. Nĩwona ĩno ta mĩhũre rũhĩrũ wega ĩno. Ĩno ndĩrĩ itherũ. Ĩno nĩyo yagwatirie Bishop Ben Kesha ĩno. Ugai arathimwo. Twari Kesha ĩwegi o Januari kũrĩa OTC na akĩmũgeithia na guoko ũguo akĩmwĩra Kesha wegi nĩ ya gwaku na nĩ ngakũhe mbeca. Mwathani arogocwo na Ngai nĩ agakũhe mbeca. Thaa ici ĩno Kesha mũtugi arathimwo nĩ Ngai. Rĩu aikarĩte harĩa njĩra ndaigua ndateithio tondũ nĩ ndagereire handũ hau nĩ ngũrutĩte mũhothi wa 5,000 na nĩ ndongerera ingĩ 5. Uga ndungata ĩno ĩrathimwo. Tũgeithie ũkahaha maina. Geithia andũ aya. Mwathani akumio njĩkai ũguo nĩ ũndũ wa Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Njĩtagwo Reverend Maina wa OTC. Nĩ mũiguaga andũ a gũkũ Karatina ndĩmũtĩĩte mũno na ngamwenda mũno. Na nĩkĩo mũtungatĩri itangĩ rĩrĩa ndaiguire wĩna Kesha mũtungatĩri ũyũ twamenyanĩire nake gwakwa Kesha-inĩ rita rĩa mbere ngĩmwenda ahana tarĩ mũrata wa mĩaka 10 na ngiuga nĩ ngoka nake Martin akiuga rathima mũndũ ũyũ Kesha wekagĩrĩra ngĩmũrathima tondũ kameme yarĩ kũrĩa OTC na kĩrĩa gĩtũmĩte MC wa gũkũ Ngai akũrathime andũ a gũkũ Karatina na kũndũ gũgwĩtwo Nyĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Martin ndanjirie kũheana ndũmĩrĩri ya bũrũri na gũthiũrũrũka bũrũri wothe mũtiũĩ heanaga ndũmĩrĩri ya bũrũri na mabũrũri andũ arĩa manyitire mũno nĩ atungatĩri a Nyĩrĩ
magĩtĩkĩra gwĩkĩra makunia mategũconoka makĩnyuma thutha kinya ũmũthĩ ũyũ. Na mũhecimu reke ngwĩre, wona gũtanagĩa mbara thakame ndĩnaitĩka gĩthurano-inĩ, nĩ kũrĩ andũ marekĩraga ngunia marahoyaga ũtukũ na mũthenya thakame ndĩgaitĩke. Na Martin tũgagũtĩĩa mũno tondũ nĩ ũtonagĩra kanya. Njuge Ngai amũrathime na mwĩke wega, na ningĩ ũndũ nĩ tũgũcoka ningĩ na kameme. Mahoya marĩa tũrathi rĩu gwĩka nĩ mahoya, mũbĩa nĩ ũyũ ũhoro ũcio. Nĩ tũrekĩra ngunia tũthaithe Ngai, tondũ nĩ kũrĩ kũhoya na gũthaitha Ngai na gũkaĩra Ngai. Mũndũ ũrakaĩra Ngai nĩ mũndũ ũgwĩrĩirwo nĩ mũtĩ, mũndũ ũgwĩrĩirwo nĩ ngari, mũndũ wakorwo nĩ mĩkora arakaya nĩgetha heo ũteithio. Na ithuĩ tũrenda tũkae, Ngai atũhe ũteithio nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa wĩ bũrũri. Amen. Amen. Ngai amũrathime. Ũreire barĩ maina rũhĩ rwega. Thank you. Ona ũguo weka Ngai witũ nĩona. He kanyamũ ga gũtũmĩra. Niĩ ndateithio atĩ inyuĩ mũtingĩaga o kaũndũ. O kaũndũ tu. No korwo no ĩmwe kana ithano kana 10. We kwanja nĩ 50-50, Mwathani arogocwo. Twambĩrĩria hau. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Mũtimo wa Mundia. Pastor twĩtanaga brother. Gũtigwa tũtarĩtie. Wona rĩu nĩ ngunyuma raini. Ona kanitha nĩwe kĩanjia rĩ. Nĩ ida rwa mbere kũhũrĩrwo. Thorogwo ndi member 001. Wow. Gũkũ nĩkuo mũciĩ no njikaraga Mombatha. Mwachĩra Mombatha nĩ mũkangora. Nĩ ngũneana 10,000 pastor. Rũhĩ rwega. Ũrakĩona rĩu. Ewe nawe nyina wa nyoka bi. Mwathani agocwo. Jesu witũ aroneneha. Ngai witũ arogocwo. Niĩ njĩtagwo Cicilia wa Gaci, ndĩ mũhonoku, Kristo nĩ Mwathani. Pastor Ben nĩ mũtungatĩri njũĩ mũno, no niĩ ndirĩ ndoka kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩake. No nĩ ahunjagia handũ ndĩ ngaigua ahutia mũno. Mũtungatĩri Ngai akũrathime. Na kuma ũmũthĩ niĩ ndĩ karibu mũno thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Ndĩrĩthomaga kĩgongona gĩkĩ nĩ tondũ nĩ kĩgongona kĩna maguta mararĩrĩria andũ ta ithuĩ. We mũtungatĩri nĩ ũyũ ũrĩa twananyararwo itũũra rĩrĩa tũikaraga rĩa Mũthua. Itũũra rĩrĩa tũikaraga kana rĩrĩ tũikaraga rĩa Mũthua, nĩ ũĩ nĩ kũrĩ magongona moru maragia, no matawa maitũ matirĩ mahorio. Ikara rĩtirĩ rĩahora, no nĩ tondũ nĩ ũtũthaithanagĩrĩra ũgĩthaithĩrĩra mami witũ. Ngai witũ aromũrathima. Ũrĩa ngwĩka nĩ ndoya namba ya Pastor Ben, nĩngeka ũndũ mwega rũciũ. Ngai witũ aromũrathima. Nĩngamũtũmĩra ciringi 3,000 mũthenya wa rũciũ. Nĩ njega rũhĩ rwega. Thank you very much. Haya. Nĩgetha tũine. Kwanja igire atĩrĩrĩ, he kĩndũ kĩratũma ũka haha baba itũ. Kwanja njiguire waiga anga State Paris. Na wacoka waiga atĩrĩrĩ atĩ marerorera nĩ megũtũma kĩrĩa maratũma. Ndaigua warekanio kiugo kĩu. Marerorera megũtũma kĩrĩa ma. Ithuĩ igwire ũrĩa aigire. Ndikĩũĩ kana nĩ magĩtũmire kĩrĩa mareka atĩa. Mũhũrĩirwo rũhĩ rwega. Rĩu kamũiria konifamĩte rĩ, onawe mũndũ wa Ngai, gathaa gaka wĩnako, kagoti gaka wĩnako, uga igwe ugoka ũndũ baba itũ ũndũ wa kĩgongona gĩkĩ. Thank you mũno. Pastor Ben nĩ nkuongerera 10,000. Wow. Thank you. Aya kũrathima. Nĩgetha tũrĩkie rĩ, ndikwenda kũhana tarĩ tondũ twĩ mĩtambo-inĩ na kwĩ andũ maratwĩrorera, ndĩrenda tũgoce Ngai, ndĩrenda hunjia meha mageithanie, aini meha maine. He mũndũ wĩ hau ũraigua atĩ niĩ nĩ ngũ-support ndungata ya Ngai, nĩ ũguo ĩrĩigĩrĩte mũhuko wake na ngiri yakwa igĩrĩ kana 5 kana 10 kana 20. Oya guoko igũrũ, handũ ha gũkworota. Oya guoko igũrũ. Oya guoko igũrũ. Rĩmwe. Merĩ. Matatũ. Mana. Nĩ ũrĩa woya ũka. Kaha ine. Ũka my sister. Ũka nawe. No ũcio ũngĩ. No ũcio ũngĩ. Ũka my sister. No ũcio ũngĩ. Ũka. Ini. Andũ a Ngai kwĩ andũ matarĩ. Ũka. Ini. No ũcio ũngĩ. Tũrĩkia hau tũine rĩu. No ũcio ũngĩ. Ũka. Ini. Ona roho wa Ngai nĩambia kwaria. Ũka. No ũcio ũngĩ. Nĩgetha Kesha ĩno mũndũ wa Ngai ndagaigue atĩ nĩ ndahinyĩrĩrĩka mũno na kanitha wakwa na ũka. No igua nginya kwĩna pledge kanitha ũtarutĩte nginya mũhunjia nĩ aranegena kĩgongona-inĩ. Mwathani arogocwo na mũrĩhe pledge icio.
kwina ungi rimwe meri matatu haria nja kwina ungi we wina sati ya kiria uhana atia baba itu we baba araira kwana atia haya thank you karibu sana uga dakika mwemwe. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Joani ndĩ mwega na ndĩ mũhonoku. Pastor Ben nĩ mũrata wakwa mũno harĩa hagĩra nĩ ngũkũnengera ithano mũrathimo mũno. Amen. Mwathani agocwo. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Joyce Muthoni wa Irũngũ na nĩ nyenda Ngai mũno. Rĩu Pastor Ben tuyaine kahinda karaihu mũno ona hakiri-inĩ ciakwa okaga ena ka uniform ha hena indo ruta indo rĩu ndĩmuonaga kanini mũno no nĩ ngũmũikĩrĩria kĩndũ nĩ nguoya namba yake ya thimũ nĩ ngũmũikia 500. Nĩ mega batani ĩgana nĩ ate mũbea. Mwathani arogocwo njĩka ũũ nĩ tondũ wa Ngai. Reke njuge ndingĩriganĩrwo nĩ gũcoka haha kwĩra Ngai nĩ thengio nĩ tondũ Pastor Ben agĩaka kĩgongona gĩkĩ twaumire gwitũ Kagumo tũgĩũka tũgĩikara harĩa agĩtũgũrĩra soda na tũgĩtiga twaratha na nĩ ndakena nĩ kuona Ngai ũrĩa ekĩte. Pastor Ben tũhunjĩtie nake tũinĩte nake na nĩ mũrata wakwa tũcemanagia tũkaria igĩrĩ cia Ngai na nĩ ngũgũ-promote na 2,000 by tomorrow. Nĩhega na mutige kuga tomorrow inyuĩ andũ matũmoka njĩra. Mwathani arogocwo nĩ ndakena ũmũthĩ nĩ kuona Martin. Nĩhega nĩ ndĩramũthũire. Tũrathũire nĩkĩ nĩ ũndũ wa kĩ amatige wĩ kĩgongona-inĩ ũrathũire kĩ nĩ ũndũ wa tondũ ndiamuonete wega. Nĩ ndahoya ihoya mũndũ ũngĩ ũtarĩ wamwona aigue Martin arĩ kũndũ kũngĩ na njamba ici igĩrĩ cinaga tamba uge atĩrĩrĩ agathiĩ nĩgetha kana mũmene rĩngĩ. Uga wameneire kĩ rĩu rĩ Martin kana nĩ muona ũrĩa ndarĩ rĩu ndakĩrĩkia rĩu twĩ mwena ũmwe nake tũrĩega. Ngai aromũrathima. Nĩamenya Pastor Ben niĩ hunjagia na ikuru na nĩ njũkire nĩgetha nyone Martin na nĩ aronekana wega. Pastor Ben mũrata wakwa mũno nĩ anyũmagĩrĩria mũno. Pastor akĩiyo ngari 2 na nĩ njiyĩtwo 2 na ĩmwe mũici akĩnjokeria we mwenyewe na nĩ njũĩ nĩ ciki nĩ gũcoka. Martin ũyũ nĩ mũrata wakwa mũno. Yakwa yacokirio harĩa yarutĩtwo ũrĩa waiyĩte athire akĩenderia mũndũ ũngĩ mwenderio akire akĩmĩpaki harĩa yarutĩtwo tondũ kwĩ Ngai matu-inĩ. Nani mũici anengerire cabi thaa 5 cia ũtukũ na akĩnjĩra ndigathiĩ borithi na ndirĩ ndathiĩ ndĩnayo. Rĩu tondũ wa kĩgongona gĩkĩ niĩ nguga ndute sadaka yakwa nĩ ngũneana 5,000 he pastor. Nĩ njega na ndakena. Thank you. Inoro microphone ĩno we aboti we goja no ũrathũire. Okay, no ũngĩ ũrathũire nĩ arutũrũra marakara make mothe. No ũngĩ ũrathũire gũkũ Karatina mũno nĩ gũkũ kwanja nĩ kwa deputy. No ũngĩ ũrathũire we ũhana kũhũra we ũtigana ndeto icio we ikara nĩ ũguo rĩu nĩ ũguo tũtigana Thank you. Asante. Ukirai na iguru. Mwera ni gũkũ gwĩtagwo Karatina na nĩ Nyĩrĩ. Na rĩu gũkũ nĩkuo Rigiji aimĩte. Gũkũ nĩkuo deputy aimĩte ũkaga mũbea. Gũkũ mekĩte atĩa? Nĩkuo aimĩte. Ũmenye rĩu gũkũ ndĩrarĩ mũru gũkũ nĩ ingĩrahũrio na mahiga na nĩwetĩkia. No nĩ marakwendete. No makwendete.
No. No nĩ kwega. Nimeyumbũra. Mwathani arogocwo. Amen. Karatina hoi. Kameme hoi. Kameme hoi. Ndera timu ya Kigoco yuke haha. Mubea mundu witwo twamba tuhure Kigoco kia nyimbo ithatu tukirikia uguo tuingira hau hangi niguo. Ni mwihaririirie? Mutungatiri we goja turugamite uguo mamboka haha David Mambo eha ukaha David Mambo ukaha hore imuini ugutwa David Mambo ruhiri wega mutimu uria ruhiri wega ukaha hena my sister onge we guku ndona ndu kuingira maraingira niki gwathie no guku ndaigua ri kwina no nginya guku nginya na security guku hore David Mambo ruhiri wega mutungatiri aroiga o ndana kuona ukiuga kaundu na ni akwendete kamuiria uinite David Mambo ni agwa gwikiria ngiri imwe ngiri ithano ruhiri wega kwi David Mambo ugama uri uraina thaisi cirobonyesha turutaga kuria gwa Kameme TV nake ni marketer na niwe bangite igongona riri na niwe uratangarithagia gwa Kameme TV uraiguaga advert kiran uno urarutire maundu mothe na ni murata wa Bishop Ben. Wapi makofi kwake cirobonyesha hoi kumwitikiria atugeithie no gikorwo gibanga igongona ria kurie gatariri riu nie tinie nyonagwo uyu niwe wonagwo na niwe munene witu no turi ha mucara nikio ne muthaka uguo Mwathani arogocwo aria kaundu no nengere mundu waku kindu. Okay, Mwathani agocwo nie njitagwo Wanjiro rutaga wira na Kameme kayu ka muingi ni ithuĩ tũrĩhaga andũ aya ona muona matherete ũguo nĩguo ni ithuĩ tũmethagira mbia ona nĩ ndaiga ndĩ mũkenu mũno nĩ ũndũ wa Pastor Ben nĩ mũrata wakwa kuma hĩndĩ ĩrĩa ndandĩkĩtwo nĩ David Mambo ũcio ona haha arĩ my former boss. Wow. Koguo nĩ ndagũcokeria ngatho mũno na ona we Pastor Ben nĩ wanyitĩrĩire mũno na athi Nairobi. Nimeshukuru sana na nĩ ngũnyitĩrĩra ũhoro ũyũ na ngiri 10. Wow. Hore iciro rũĩ rwega. Nona nginya andũ a Kameme matirĩ itherũ ona moete mbia nĩ maracicokia tondũ rĩu nĩ makĩrĩhĩtwo mĩtambo ugai arathimwo. Good. Ndĩra tũine Kĩgoco kĩa nyĩmbo ithatũ coke tũingĩre hau hangĩ tũthiĩ oya guoko guo hayo haleluya tũtitũragio nĩ maũndũ marĩa tuonaga na maitho arĩa thingu matũraga nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Ngai arĩa arwaru rĩu nĩ mĩaotu arĩa maũndĩtwo moige arĩa methĩno ta marũaithe tondũ nĩ Jehova ũrathamaka. Wapi makofi? Haleluya. Ene kore maiwekaga maundu maya matakĩhoteka nĩ mũndũ gĩthiĩ wake maũndũ mothe nĩ mahoteka na nĩ kũrĩa yothe mamwĩtĩkĩtie ene kore Ngai wekaga maundu maya matakĩhoteka nĩ mũndũ gĩthiĩ wake maũndũ mothe nĩ mahoteka na nĩ kũrĩa yothe mamwĩtĩkĩtie. Inua makofi tu. Utume
Mathĩna magĩka ũthira wambate na mwĩwaro. Guoko igũrũ, guoko igũrũ. Ĩtĩkarĩire iteithĩtio nene, cietereire tume mbara-inĩ, twambate na mwĩwaro. Ĩgocai Mwathani wa Ngai, mathĩna mathiĩte ũthira, twambate na mwĩwaro. Wapi mikono juu, mikono juu. Haya. Haya wako ndio. Ohana moyo dilagana ya. Ono mojeteri moyo. Enagira odore moyo. Etena tono linio. Enagira odore moyo. Etena tono linio. Ekatena tiarira mona geto. Anai watoro aguo. Enana menya kunatũra magĩthone wakinya. Enana menya kunatũra magĩthone wakinya. Oya guoko igũrũ guo. Nĩ wega. Itharũ nĩ ndĩrirĩirie muoyo. Ona rĩtarĩrinya ĩno Mwathani gĩtwagwete guoko itanire ota. Ĩno Mwathani guoko itanire ota. Ĩgakena ndĩaina muona Jesũ. Na ndaigua toro waguo na ndamenya kũratĩra magito nĩ wakinya. Na ndamenya kũratĩra magito nĩ wakinya. Amenya dewa boide inana menya gona pesa inana kayona lege inana menya gona pesa inana Yesu nana igwatoro ahuo nana menya gona pesa magirito ne wakinya nana menya gona pesa magirito ne wakinya. Hey! Adora moririo de Bwana Yesu na magiwa de Bwana. Adora moririo de Bwana Yesu na magiwa de Bwana. Ebuzukuka, ebuzukuka, ebuzukuka tena. Mikono juu. Evani na oririo. Evana Yesu na wakiuna. Yesu Bwana. Evani na oririo. Evana Yesu na wakiuna. Yesu Bwana. Ebuzukuka. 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 Ebuzukuka tena. Ebuzukuka. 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 Ebuzukuka tena. Mikono juu, mikono. Otire mokoro. Otire mokoro. Maria. Otire mokoro. Otire mokoro.
ujenda muno noe tudere gozaga Peperusha mikono juu. Torogera ngai, tomorogera na magoro maito. Togie, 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 togie. Togie. Ruka kidogo. Ruka kimasai. Masai, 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 masai. Togie. Nakugoza idare amure mayende matanano nakugoza idare amure mayende matanano nakugoza idare amure mayende matanano
Mugetia uguo. Ni mwanoga? Tuendelee ama tusiendelee? Kama unasema tuendelee, mkono juu. Wapi makofi ya Yesu? Haya. Uka mupea. Paulo mupea. Uka. DJ. Haya. Thikiriria. Ndĩra mupea atuire rwĩmbo rwĩtagwo atĩrĩrĩ. Tũrĩ Ngai mũnene. Ngai ũyũ ũtũũraga tene na he mũndũ ũikarĩte thĩ hau. Nĩ ũru mũno mbeũ njĩthĩ gũikara thĩ. Maitũ wĩ haha arũgamĩte. Kwanja mũno. Nyina wa Bishop ndaraikara thĩ. Na no waigua mũtumia ũyũ ma. Eraga ciana ciake. Inyuothe mwĩrore kame. Haya, uka Rusikim. One mũini umire ona Nairobi muhure irohero wega gĩũka. Kabisa. Uka Muhia. Sami Muhia, wapi makofi ya Sami Muhia? Haya. Uka Apostle Job. Uka wena wimbo wa Peter Wangure. Yo muwe wega we. Ahure rũrĩa ndujugire ndũkahure ingĩ we. Oka kagoti. Wĩrĩria. Soka ya. Oyo ũkũmũhũrĩra rwĩmbo rwa atĩrĩrĩ. Mũthikĩrĩrie ndũgoke haha nĩkĩ mũnabii wa Ngai. Kĩroto wanarota. Mũthi ũmwe. No gĩkauma. No thikĩrĩria wega. Kĩroto wanarota. Hĩndĩ warotete ũgĩaka mũciĩ mũnene. No kĩroto kĩu gĩtiakinyi. Ĩtĩkio mũthĩ no gĩkinye thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Hĩndĩ warotete ũgĩthiĩ Amerika. No gũtia hapenirie ũguo. Ũmũthĩ no kũhinge thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Aini ame haha. Ndĩrenda DJ ũgwĩtwo DJ Sesmo. Na nĩ rwĩmbo ũreke rũine wega. Twĩ hamwe. Na ndũkagambie manyamũ kururu. Twĩ hamwe. Rwĩmbo rũkaina. Rwĩmbo rũine. Haya, na andũ aya meharĩirie mũno. Mwĩ TV nĩ nginya thaa ici. Hũra ikameme rũhĩrũ wega. Hũra ikameme rũhĩrũ wega. Rĩu nĩ ndĩramenya. Mũthuri ũrĩa wathũire rĩu ũmũthĩ nĩ anyendire Mwathani arogocwo. No nĩ gĩatũmire amenete mũthenya rĩu o ni ndarĩ mwena ũyũ ũngĩ. Na nĩ aherire. Aherire. Aiga kuma ũmũthĩ. Akwenda gũkĩra mbere. Haya. Ndĩramona. Nĩakwamba gũmangaya. DJ, ĩka guoko gwaku ũguo. Todie, twende. Inua hivi. Todie. Ruka hivi. Umenya weka meme we. Ndoroga wega. Inani. Tore Ngai mũnene. Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Tore Ngai wĩ hinya. Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Tore Ngai wa igũrũ. Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Tore Ngai kĩũki. Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Ruka wewe. Hey. It's Kengo Show with DJ Sislo. Inua makofi juu kwa Na uraigua Samki. Kameme. Ngai ũrĩa ũtũteithagia. Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Nĩwe tũmũtũũrire. Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Nĩwe ũtũgitagĩra. Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Nĩwe ũtũhonokagia. Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Wapi makofi na shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Sislo. DJ wapi makofi ya Paulo Mopea? Haya ona ke atagwo Sami Muhia rwimbo rwake ni uguthikiriria rukiingira matoi-ini nyama-ini tahero rwimbo ru rwimbo ruria akwirire uhure eka uguo guoko iguru uguo guoko iguru uguo makofi tu omo dogo muraina wegai makofi wapi makofi ya Sami Muhia? Tapai muhore dancers ya meharohero wega. Hore dancers ya rohero wega. Hore dance ya rohero wega. Appreciate andu akoina wega. Ugai marathimwo. Na ni akanithe no. No na kwina mbeo njithe guku. Oya iguku marathimwo. Haya. Uka. Oyo no wa guku kwanyu. Nimo muwi. Nimo mwamwona. Etagwo Peter Ngure. Niguo. Hero bore to kagoti. Ndika na ruo reina kana neru riku. Neruo. Oira wa boro. Teka guoko waku uguo tuigue. Twende. Mobie. Yusufu ni ndilioneri ya nyina. Anatweke gogo Misiri. Makeruta uya wa mahene. Eni ogwa. Moro yate
Nialetwo ni nyama. No maruta wĩra. Waigĩ atĩa? Hey! Rĩrĩa mamũikirie irima-inĩ makĩmũruta igoti rĩake makĩhaka thakame makiuga Jusufu nĩarĩtwo nĩ nyamũ no marute ũrĩa wa maheni waigĩ atĩa? igoti rĩaku thakame na mũiatĩriwe nĩũthirĩte no Ngai nĩoĩ harĩa wekũigĩte Makofi. No marute. Jusufu nĩaregire gwĩtukania na mũtumia wa mũthamaki mũtumia akĩmũigĩrĩra kĩgenyo kiuga kwendaga kũmũnyita kĩa hinya no marute ũrĩa wa maheni na mahake igoti rĩaku thakame na mũiatĩriwe nĩũthirĩte no Ngai nĩoĩ harĩa wekũigĩte mũndũ ũrĩa ũngĩ warĩ wa kũgegania rĩrĩa ng'aragu yaingĩire makaĩire Jusufu amateithia kĩmaruta thĩna-inĩ wa ng'aragu oya guoko tuire no marute ũrĩa wa maheni na mahake igoti rĩaku thakame na mũiatĩriwe nĩũthirĩte no Ngai nĩoĩ harĩa wekũigĩte wapi makofi ya Peter Ngure. Thank you DJ, thank you. Mũhũre irohĩro wega. Wow, hey. Haya, nĩ ũndũ wa agenda. Atumia hoi. Wa mama hoi. Ladies hoi. Ũkahaha. Rĩu ũyũ aimĩte kũrĩa gwĩtagwo nĩ Embu kana nĩ Meru? Ndũkiuge na microphone. Umĩte kũ? Embu. Haya, rwĩmbo rũrũ rũrĩkũ? Tigana na kĩrĩndĩ. Tigana na o gĩkĩ. Ĩrocoka tigana na kĩrĩndĩ. Ĩrocoka tigana na kĩrĩndĩ. DJ tunenge tigana na kĩrĩndĩ. Tigana na kĩrĩndĩ. Brother ndũharakishe hau. Ĩrocoka tigana na kĩrĩndĩ. Kĩaremire Musa. Wewe ndũngĩkĩho? Hũrĩra Ngai witũ rũhĩrĩ wega. Tondũ kĩrĩndĩ ndũngĩkĩhota. Ĩtiguo? Ona ũngĩtinda ũkiuga kĩrĩndĩ ona mũtaranaigire tigana na andũ. Nĩwaruona? Tigana na andũ. Aya nĩ Nwaruona? Haya, wadaga tuwete Bishop Isaya. Isaya, hurĩa Bishop Isaya rũrĩ rwega. Haya, twende sasa. Twende. Oya guoko guo. Makofi. Makofi. Hodi.